Thigũkũ ya Christmas ikirie gukinya na mũndũ arageria uria angihota gũkũngũĩra na njĩra ciake. Thabarĩ yakuhĩ ciothe irorete icagi-inĩ kĩhumo gĩa bũthi wa mĩgũnda. Ĩndĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ ciandi-inĩ cia Akenya ũtũmĩte mage cama wa mambũra. Thogora wa irio ũrĩ igũrũ na wa thitima ũkambatĩra makĩria. Na haha nĩho mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya Senate ĩgĩ hinya wa kũhũthĩka Ephraim Maina arararakĩrwo. Ndirona andũ magĩkũngũĩra, ona no njuge ndirona andũ Christmas ĩno magĩkũmba mĩgate ya cabaci. Niĩ ndirona tondũ mũtu nĩ ũĩ mbia ũrĩa wongererekete, maguta nĩ ũrĩa mongererekete, na tigo ũguo ũkwa rĩu kahinda-inĩ gaka tondũ thibitarĩ ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ cia thirikari itirĩ ndawa rĩ, ũkũgũra ndawa akorwo ndũraigua nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe kana nĩ ũraturwo nĩ nda kana ũgwĩciria kũgũra mũtu wa gũthondeka cabaci. Thogora wa mũtũrĩre ticio cigĩthiĩte igũrũ nginya arĩa matarĩ na mbeca magagĩthĩna magakeragwo makue tondũ waiya nĩ ũkũragwo na ndũrĩ na kũrĩa ũkũruta kaĩ matagĩtũhũrĩte mbara ya gũtũraga. Seneta ũyũ wa Nyĩrĩ augĩte nĩ kĩeha kuona ona thengia ya President Uhuru Kenyatta gwathana thogora wa thitima wũikũrũke gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũrekwo rĩrĩ mũingĩ wa matũũra ũthiĩte na mbere na kũmĩũni mathĩna mangĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki. Na andũ aitũ nĩ mũnyonete ngĩng'ang'ana na ministers aerĩ wa thitima na wa maguta wa petrol nginya ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna barobu ĩmwe rĩ, karumu ka barobu ĩmwe mũtumia rĩ, na barobu ĩyo nĩ ya kĩndũ 15 watt, ũkaigua atĩ arareherwo mbiro ya 300 mwisho wa mweri. Ngũrani ya kwambatĩra gwa thogora wa indo imwe cia mahũthĩro kwa mwaka mũthiru na mwaka ũyũ nĩ ya kũhaũra. Mũhano harĩ kilo ya nyama ya ng'ombe yaumaga ciringi 443 mwaka mũthiru, mwaka ũyũ kũingĩra atĩmĩra 490. Ngũrani ya ciringi 47. Maguta ma kũruga namo makambatĩra na gĩkĩro. Gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ iria ciambatĩire mĩaka-inĩ ĩyo yerĩ nĩ hamwe na thogora wa gasi ya mũtũngi wa kilo 13 na ciringi 591, petro na ciringi 23, marĩhi ma nyũmba oro hamwe na thitima na makĩria ma ciringi 115 harĩ o unit 50. Mũndũ akĩruta ciringi ĩrĩa oima nayo rĩ, mwana rĩ egũthoma nakĩ? Indo ici mwana ici ahũthagĩra watho ũcio ndarehire waragio ũhoro wa indo 10 iria mwana ici ekaga atĩa ahũthagĩra, na nĩ njĩtĩkĩtie nginya rĩu watho ũcio nĩ wagĩrĩire kũhũthĩrwo, no thirikari ndikĩũĩ kana nĩ kũnyitwo nyitagwo mũmero-inĩ wa World Bank ndiendaga kũhũthĩra watho ũrĩkũ. O kuma ũhũthĩri mũru wa igĩna matũũra-inĩ o nginyagia gũtebeba kwa arĩa mehokeirwo honge itiganĩte thirikari nene, ungumania gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, haha nĩho hatũmĩte Akenya mekore hatĩka-inĩ ya kũũmĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mwaka ũcio ũthirĩte ũkoretwo ũrĩ mwaka mũritũ mũno kũrĩ andũ othe, na ũgacoka ũkaritũhio mũno kwambĩrĩria na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Ona ndingĩaria na Mount Kenya nĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo, tondũ akorwo nĩ indo iria ikoragwo ciagĩrĩire gũkorwo igĩteithĩrĩria wananchi, nyingĩ handũ haiteithĩrĩria wananchi niĩ ndingĩũrio nĩ kwanangwo cianangagwo. Ũrĩa tũngĩhoya thirikari tondũ yaneka ũguo rĩ, o ũrĩa mangĩhota ku-intervene kana gũkinyũkia ikinya onokorwo no gwa kahinda gaka rĩ, mbei ĩyo ya maguta particularly ma kũruga ĩgũithagũithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.